Ũũ nĩguo maũndũ maikaire mwena wa Ngoigwa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na gũthandana guothe bũrũri-inĩ, aikari magĩthara mĩoyo yao thutha wa mũiyũro kũgũmĩra mĩciĩ yao. Icera ritũ mwena ũyũ tũgatũngwo nĩ ene mĩciĩ ĩno mĩhang'o-inĩ ya gũthamia indo nini iria itigarĩte nyũmba-inĩ ciao, thutha wa tũrĩa nĩ megũkorwo tũgĩtahĩra kĩmwe gwa kĩmwe thutha wa kũmenya ene nĩ mathamĩtio nĩ mbura. Mweri-inĩ wa Inama o aikari aya magĩkayagĩra thirikari ya kaunti na honge itiganĩte cia gũthaitĩra mogwati ta rũhonge rwa mũtharaba mũtune, no gũtirĩ ũteithio mamũkĩrĩte, na ũũ magacakaya mogwati kĩhĩri marĩa mamakũrĩire maitho. Ũmwe wa mwarĩ mũtuthũko wa mĩrimũ ĩrĩa ĩcũngagĩrĩrio nĩ maĩ ma gĩko, o ũndũ ũmwe na gũte indo ciao moko-inĩ ma ekinaĩ arĩa marabunja nyũmba ciao. Mosquito zimejaa, I know malaria itaongezeka, maji ni chafu, hiyo ni mambo ya cholera, watoto miguu haezi kanyaga hii maji, mtoto unamfunga kwa nyumba kama haezi toka nje, hiyo ni kama sasa umemfunga juu nje kumejaa maji haezi toka nje. Waizi walijua mwenyewe amehama na amezima stima kwa sababu cable za stima zimepita chini. Sasa wakajua hakuna security, hakuna alarm, hakuna nini. Hiyo nyumba waliingia wakatoa vitu zote, wakavunja milango wakitafuta access. Ona kũhana ũguo aikari aya nĩ makoretwo makĩmathĩra ũteithio kũrĩ mainjinia arĩa mangĩmateithia na mbombo cia kũhũra maĩ, no igeria rĩao rĩgatura kuona kĩgĩna kĩrĩa kĩrabatarania kwa ihinda rĩrĩ matingĩhota gũcokanĩrĩria. There was an engineer alikuwa amekuja kuquote 7 million. Surely 7 million mtaraise aje na si kitu mlikuwa mmepanga jana. We have tried to look for help from the county government, the fire department, but they've never come. They always keep telling us that they'll come. Ona kũhana ũguo aikari aya nĩ morĩtie thirikari ya kaunti ya Kiambu yethe kĩonia gĩa gũtũria gĩa kũrũa na mĩiyũro, makiuga kĩrĩa kĩrabatarania nĩ mĩtaro mĩkinyanĩru ya gũthereria maĩ ma gĩko na mũiyũro ta ũyũ wa mbura.